Itũra-inĩ rĩa Gakoigo maragwa kaunti ya Murang'a. Nĩ kuoria warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua anyitanĩire na bamĩrĩ ya ciana inya iria ciakuire thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki. Arĩ hamwe na atongoria kuma kaunti ĩno, Rigathi nĩ athire na mbere na gũkĩrĩra President William Ruto kumana na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate, akiuga mĩhang'o ĩno ĩratwarithio nĩ gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a ũgitĩri kĩrĩa gĩthundũrĩtwo nĩguo gũkinyanĩria matanya ma thirikari. Tungeuliza Rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents to spend the new year with them. If they have been killed, then give them bodies to go and bury so that they can have a closure. Kuna wazazi wanakulilia. Wewe ulituambia wewe ni mcha Mungu. Mungu wako ameenda wapi? Hakuambii. Kuna wazazi wanalia, wanataka watoto wao nyumbani. Hamwe na ũguo Rigathi nĩ okĩrĩire mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa anini nĩ ũndũ wa kũnyũrũria bamĩrĩ cia andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate. People cannot stay in suspense, and then you get leaders, court poets and masters of bloodshed to mock the people of Kenya about abduction, talking so casually about it like it's a joke. Na watu pale napiga makofi. Na ndio hiyo maneno mimi ni shida. Hiyo ya kuwa kwaya ya praise and worship. Hiyo mimi nilishindwa na hiyo. Na munisamehe. Ciĩgiĩ ũteti wa gĩtaro kĩa Mount Kenya, Rigathi nĩ oririe mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitana na ndũgetĩkĩre kũgayũkanio. Maũndũ maitũ nĩ mahĩngĩcanĩte mũno na nyũmba, tũtingĩhanyũkĩra tondũ tũtikwenda gwĩka mahĩtia rita rĩa kerĩ. Nĩ tiguo? Koguo ndĩratheria na andũ othe, atimia, athuri, ciana, andũ a kanitha, andũ a biacara, atongoria, nĩguo ĩrĩa ndĩrarutire thigũkũ ĩno yothe na no gũthiĩ na mbere. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agĩire kĩene kwamũrwo kwa Mũtahi Kagwe, Lee Kinyanjui, William Kabogo, Nderitu Mũrĩithi na Kembi wa Gĩtũra thirikari-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ ndũrĩ na ũteithio o wothe kũrĩ aikari a Mount Kenya, kuona nĩ matuĩte matua ma mwerekera wao hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Atĩ andũ nĩ matuĩte matua maritũ mũno. Na ndamwĩrire mwarakara mũki na mũtikarie, wayũkĩrwo kanyua maĩ, wayũkĩrwo mũno makĩria ũkainakĩrwe. Igũrũ rĩa ũguo Rigathi no okĩrĩire thirikari nĩ gwĩtĩkĩria wendia wa njohi njũragani gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, ona thengia wa makinya marĩa matacũkĩtio ma kũhukia njohi cikaimana. Tũrekorire irĩma rĩrĩ nĩ gũkorwo na kunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo andũ marahang'ĩra nda ciao. Nĩ aikirie rĩtana kũrĩ macibũ marũmĩrĩre nginyo ciake cia kũhũrana na njohi ici. Ciana ici inya iria ciahurũkire nĩ ũndũ wa mũtino wa mwaki cigĩthiĩ kũhurũkio gĩcagi-inĩ gĩa Kĩhumbu-inĩ mwena wa Gatanga, andũ a wendi mwega makĩũrio mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno kuona nĩ yatigwo nĩ ciana inya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.